Thengio muno mundu gwitwo Haron Maina na Gathoni wa Njihia kwiragwo ndegwa igire rira cigutukurana nyeki niyo yonaga uru na muthenya wa ira turi gukiona atongoria aria nene bururi-ini magikaniria migwe miruru na tukirihana aikari a tauni ino ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia tukiurania hihi twerekeire mwena uriku hihi ni wega atongoria gukorwo magikaniria miario ta iyo hihi ngunyite ugeni nyambiririe na guku ni kwa Inooro TV tabariri-ini uge waku ututaririe hihi inyo taikaria guku tauni ya Nyahururu muronire miario iyo kana maraiguire miario iyo ihana atia na ni ati mungienda atongoria makorwo magika. Thengio muno njitagwo Njega Francis kuma tauni ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Hakwa miario ndina ngenia tondu wa mbere president niwe symbol ya bururi ya national unity na niwe wagirire kuonania uria bururi andu mabatie kwaria. Miario president araririe ira ndina tukenia ona hanini ta Kenyans tondu ona ciana iria irathikiririe miario yo ni ironire already ni arucite focus tondu agirire ku focus na maundu maria atwirire egwika. Aya a opposition ni mareka uguo tondu gutiri undu menaguo mareka no ithuĩ ni twathurire president ekire thibitari dawa atuthondekere barabara eke maundu maria mothe eraniire gutwikira no ithuĩ turona maundu macio ni ariganĩirwo nimo president acokete barabara kuhura siasa maundu maria tutamuthureire koguo ni hakwa ndirona ni akinyete mwisho. Thengio muno ucio ni uge wa Njega na hihi nawe ngunyite ugeni hihi no tutari kwambia na maitho maku inyo ta a Kenya mungienda atongoria makorwo makiaria miario hana ate ni njitagwo Charles Wahome ni undu wa mbere ni ndamakire muno president kurekia miario hana uguo tondu miario hana na president aririkana ni ithuĩ twamuthurire uguo aikinya kwaria kaundu aiguo ni thĩ ng'ima na ni agirire gukorwo akimenyerera miario yake na ndagirire gukorwo hingo ciothe akivotania na andu wa opposition. Andu wa opposition niwe marorete na niwe kaundu aga gwika no nginya mamwira ati ndureka na niweranire ni ugwika uu. Thengio muno na hihi mutuhuko uyu watongoria ri we urawona ati hamaritwa njitagwo Mundia kuma itura ria Nyahururu igwa Mitward. Mutuhuko uyu watongoria ni ndirona wi mwega ni tondu ni mwaki marakia na riu ungigiakia mwaki mugwe uikagirio haria wokira. Riu president kurigana miario ria ndaiguire akiaria ira macio ti maendeleo ona hau hatire Singapore turathie tondu turetereire kuona andu akuu uria maretereire na kirigiriro kiria marari nakio maramwetereire ta mutongoria wa bururi na gitio kidene muno. Nie njitagwo Edward Muthaica na njikarite guku makiria ndina miaka makiria 86 na nyonete ma president nyonete Kenyatta nyonete Moi nyonete Mwai Kibaki na nyonete Uhuru. Aciothe miario iria aragio ni Ruto matire maria miario te akuga andu mahururi thathi na kwaria maundu mawaga nduta macio ararie ira mweta mutongoria ona ndagire ukorwo agitutongoria. Thengio muno ngwa hatukinyia hau ni undu wa mahinda ta uguo igwania andu ni arako ni kuigwa atongoria magikaniria migwe miruru na handu-ini ha tabarĩri-ini ya uge waku kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.